Ino ni family ya Margaret Wangari uria urerikana ari na ukuru wa miaka 105. Matiwe ni nginyagia ari magukorwo gikaro-ini giki kiria metete mucii kwa ihinda iraya amu ngucanio ya mugunda iria koretwo ho kwa ihinda ria makiria miaka 20 ihana tera makiria hinya. Kuratuika mugunda uyu wari wa muru wa nyina na Wangari atanakua akiutigira Wangari uria nake wacokire kugaira ario ake eri Patrick King'ori na Duncan Ndirangu. Mayani ko atanakua yani muru wa nyina na maitu ni atusaine David ya mugunda nigetha tukanagie bara. Riu Ndirangu augite muru wa nyina uria niwe mukuru kumukira ahuthirire njira cia wara na kugatithia taito cia icunje igiri cia mugunda uyu. Nio kiria kingora kijira awe maitu tondu na aria ndimwakire ti handu hega nita kuhienda ta kiugo aikare nake no kia mwakire wegega na ningikiona ni ndahuruka Hau ya maitu nire athire akimwira ati ni kibandi aramuithia na makigwarugarura mugunda. Riu nani ria tokire thire na ndathire gwika search ngikora mugunda wagarurirwo mwaka wa 2014. Riu nie ngitwikira muno na ngirigwo ni ati aingika na maithori. Peter Mwangi uria nake ni muru wa Wangari ni uritie thirikari kuingirira ndeto eno kuona ati mangetheire ugwati wa kweherio mugunda-ini uyu. Ingiuria ona nie ngira thirikari na matiangi na aria angi ni tuteithio kuigwa ruo muno. Mageria maitu kwaraniria na King'ori niguo atuhe murugamo wake ndugamano-ini ino ni maguthite ihiga. Family ino no imwe hari family ingi nyingi iria cire na ngucanio cia migunda makiria gicigo-ini gia gatagati ga bururi. Macira maingi maria mari magoti-ini mari iguru riogai wa migunda. Ngiribotera Inooro TV, getwo Karo Kinyugo Mwaura.